Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩgwĩkĩrwo hinya nĩ rũgano rwa Beatrice Wangui Kamau kuma mwena wa Thika. Ũyũ akoragwo na wathe wa magũrũ. Nĩ muonjoria mũnini mwena ũyũ, wĩra wake mũnene arĩ kũruga irio. Ũyũ ekĩrĩire mũno kũruga chips. Agũri nĩ aingĩ mũno kĩenderio-inĩ gĩkĩ gĩa chips mũkĩra-inĩ wa barabara. Agũri mahoahũa tũkagĩa na gĩikaro nake. Wathe wakwa nĩ physically challenged, na wambĩrĩirie ndĩna mĩeri 6, no nĩ kwĩronderwo tondũ thaa icio ndiĩmenyaga. So my mama tũkĩngorwo naye yake ngĩmũria karĩ gĩtetembeaga ta ciana iria ingĩ, akĩnjĩra we twagũtwarire thibitarĩ ũgĩka atĩ ũgĩkorwo ndũrĩ kĩrĩa ũgĩthecwo cindano, wathecwo cindano rĩ nĩguo thĩna ũcio wakire atĩ wokire. Nĩguo rĩu niĩ ndekorire ndĩ in this state. Egũkũra na wathe ũyũ nginya kũrĩkia mathomo make. Luckily niĩ ndathomeire cukuru wa special kids, so ndiarĩ na thĩna mũno tondũ nona nginya ndemenya nĩgatha njorie rĩ ndekaga atĩ twarĩ aingĩ cukuru ĩyo. Rĩu niĩ ona ndoka atĩ nĩ twabundithĩtio you are fearfully and wonderfully made, so gũtirĩ kĩndũ atĩ kĩrĩa ndekire ndaugire angĩkorwo nĩguo Ngai endire ngorwo ũguo ĩ. So it be na niĩ ngĩendelea na mũtũrĩre ngĩjikazaga pole pole. Ndathomeire special school, Dagoretti special school. Ndauma kũu ngĩthiĩ kĩrĩa yetagwo Mema high school. Ndauma kũu nĩ ndaingĩrire college ya IT. No tondũ wa kwaga mbeca my mom ndangĩahotire kũndĩhĩra kĩrĩa fees gĩkate ndiarĩkirie kĩrĩa cukuru. So nĩ ndambirie kwambĩrĩria kwĩrutĩra wĩra niĩ mwenyewe nginya harĩa wĩra wa kwĩyandĩka ta okorwo nĩ ta kũrũria njũgũ karanga. Nĩ nyendetie matunda ona thoko kĩrĩa Thika stage nini hapo karibu na stage nimeuza. Nĩ ndutagĩra indo tũtũ twa kĩrĩa twa gũtuma bead work. Yani gũtirĩ wĩra niĩ njagũraga, gũtirĩ wĩra itangĩruta. So rĩu nĩguo mũthuri ũmwe anyonire director wa kĩrĩa wa Naivas akĩnyandĩka wĩra kũu, nĩkuo twakoranire na the love of my life. Ndĩ mũtumia na ndĩna twana twĩrĩ. Wĩra ũyũ wake ũthiĩte na mbere na kwarama. Toka Thika rĩ nĩguo rĩu niĩ ndonire ndingĩhota gũikara nyũmba, twana nĩ tũrenda na mbeca iria ũrareherwo citikũigana andũ haziezi to make the family learn. So niĩ ngĩamua gwĩka atĩ gũikara haha ndendagia matunda ona haha ũguo. Gĩthiĩ ngĩona matunda matirandehera kĩndũ, ngĩthiĩ ngĩendelea ngĩambia gwĩthigaga waru ngĩendia chips. Ndambĩrĩirie na gakona karĩa ke harĩa ũguo, arabu nĩgatha njũke haha ũguo. Nĩguo ndambĩrĩrie rĩu ngĩkorwo nĩ ndĩrahota at least gũthiga akorwo nĩ ta waru ngĩendia, ngona at least icio nĩ ndĩrahota gũteithĩrĩria mũthuri kũrĩha nyũmba na gwĩka maũndũ maya mangĩ ma kĩrĩa maũndũ maya mangĩ ma gwĩkũria. Nyonaga haha rĩ nĩ hotete kwandĩka mũndũ na nĩ hotete irio nditindagagĩtia mũthuri, nĩho herĩhaga na hakarĩha kĩrĩa na ngahota gwĩka atĩ kũhe ciana irio na basic need nĩ hotaga kũmahe na haha. Nafli thũkũmaga ta ngĩrĩnya ũguo. Beatrice Wangui aroiga rĩu ona ndangĩenda kwandĩkwo wĩra, kwĩyandĩka nĩ kũmũiganĩte. Niĩ ona ndingĩenda gũcoka kwandĩkwo rĩngĩ.
ndingĩenda gũcoka kwandĩkwo rĩngĩ tondũ haha kĩndũ kĩa mbere nĩ mathaa makwa nĩ ndĩramenya ũrĩa ngwĩbanga. Kĩndũ gĩa kerĩ, ciana ciranindi time mũno nani thaa ici tondũ nĩ nyinyi na family yakwa, rĩu ndingĩenda kwandĩkwo wĩra rĩngĩ. Acha kuweke. Twaingĩra gwake nyũmba agatwĩra kwĩna wĩra ũngĩ arutaga. In case andũ maigue nĩ magũthiĩ handũ ta ũhiki ũguo, mathiko, nĩ provider kĩrĩa transport ũguo. Nĩ ndutaga wĩra wa event organization ta decoration. Nĩ decorationaga maũhiki na birthday na birthdays cia ciana ũguo, no njĩte in case ũngĩkorwo na ũrenda maũndũ ta macio. Arauga andũ mena wathe mena mweke mũnene wa kwĩgacĩrithia. Niĩ ngari nĩ hotaga gũtwara, nĩ thiaga ona ng'endo ndaihu ta the farthest nĩ thiĩte nginya Naivasha, nĩ thiĩte nginya Naikuru na nĩ thiĩte Kiambu. Kwanza ingĩona mũndũ akĩhoya nĩ ndikenaga akenjuge ma, na niĩ ona ndingĩmũnengera ona kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩnengera mũndũ ũrathiĩ kũhoya ũguo, either ndĩmwĩkĩrĩre okorwo nĩ ta chip ũguo arĩ menye nĩ kũrĩa arĩ, ndanathiĩ gũkoma mũhũtu kana ndanatinda mũhũtu, no mbeca kũmũnengera ũguo na moko. Ona nĩ ndĩmeraga you work for it, no ti atĩ ũthiĩ ũkĩhoyaga ũguo. Ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Miaka 20, miaka 10 ĩroka. First of all, nĩ gũkorwo na ndĩna uhakika nĩ gũkorwo na kĩrĩa yakwa organization yakwa ya create awareness about people with disability, tondũ nĩ nyambĩrĩirie thaa ici na maũndũ marĩa twĩkaga atĩ tuonaga, yani difficulty iria tuonaga twĩna mawathe. For example, ta kĩrĩa okorwo nĩ ta buildings ici kĩrĩa ciakĩtwo tũtangĩhota gũthiĩ, maũndũ ta mau ũka make mũndũ, yani ũka make mũndũ understand kĩrĩa mobility itũ ĩ sawa, kĩrĩa mobility ĩkorwo sawa nĩgetha tũhotage gwĩka atĩ gũthiĩ tũtagũthumbũka. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo, tondũ harĩa nginyĩte ko nĩ kwĩremwo. Ndaugire ndĩna wathe-rĩ, ndingĩkinyĩte haha ndingĩkinyĩte haha thĩ, tondũ nona ingiuga niĩ ndĩna wathe ndigũthiga waru aka ndigwĩka atĩa, ndigwĩka wĩra ũyũ, ndigwĩka ũyũ, ndingĩrĩ ona ciana ko ndaugire atĩ ndĩna wathe, tondũ ndiugaga andũ ciana cigĩagwo nĩ andũ me sawa. Ingĩikarĩte o harĩa ndĩthikĩrĩte, no rĩu tondũ ndamenyire ndiĩremetwo-rĩ, ndĩ sawa-rĩ, nĩ gũsukuma gurudumu ya life the way it should, na gwĩkĩra bidii mũno. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.